coka riu nginya jirani ni moyo guku ni macagirikaraga na kuma hindi iyo tukinyitana na mutumia uyu ndio twakoragwo nake na Ngoni ndio kana Ngoni ni akinyire ndio Ngoni okaga eole matopeshon ciakinya thaa ithatu agathie Radio Taifa KBC akandigira ithaa riu rimwe twina Sabina na tugikara muno tondu Sabina no hari munene KBC akijejia akidwara hwaini twina Nyox waka kumeria nyagu riu kiakira giacokire gigiuka 2013 Sabina atwitire na Ngoni uria ukiatuonire kuu na tondu Ngoni ni agucagia thigara wega kwaria tondu kigogona-ini Ngoni agucirie ta mugwanja hamwe mfululizo twi handu KBC twathiaga kugura cai agithie Ngoni ni endete kumove aria manakora kwina Ngoni athiaga o agicokaga Ngoni amundirie ta mugwanja tondu Sabina atwitire agitwira ni ndaresign KBC tondu ndirathi kurugama giti kia women rep giaki na ithuĩ nĩ watũnyitagĩrĩra niĩ ndiarĩhagwo KBC for the 2 years naikarire KBC niĩ ndiarĩhagwo nĩ Sabina wayaga 10,000 o mweri onake hĩndĩ ĩyo na mũcara ũcio wothe arĩ o mũhinyanĩrĩria 10,000 ndĩ host na ndĩmũkue tondũ nĩ arĩ na ngari twamũkuaga na Ngoni tũkamarũa atĩ ndũkĩandĩka ndereba tondũ twamenyaga andĩka ndereba kĩrĩa tũheagwo hwaĩ-inĩ nĩ gĩathiĩ riu wega wa Ngai warĩ ũmwe hĩndĩ ĩrĩa Sabina augire nĩ egũthiĩ nake kĩhenjo agĩtiga wĩra Kameme maũndũ ma Ngai reke ndĩmwĩre nĩgetha andũ manyite kũrĩa Pastor Ben akoragwo umĩte hĩndĩ ĩyo rĩu 2013 tũkĩgeria gwĩciria ta nĩ ndeciagia rĩu ngũthiĩ kũ tondũ niĩ ti kwandĩkwo ndĩrandĩkĩtwo KBC niĩ rĩu ndĩrarĩ ithagu-inĩ rĩao alafu rĩu hakiri ciakwa cianjĩraga wona ona gĩtĩ mũteti nĩ kĩ mũteti nĩ mũteti hĩndĩ ĩyo Ngai agĩteithia gũgĩtanwo interview Kameme twatirwo around andũ 18 tondũ nĩ ndarĩ wa 19 twekagwo interview nĩ Gatonyi rĩrĩa ndaingĩrire ndĩ wa mũico ũrĩa warĩ kuo mũnene akiuga mũndũ ũcio ũraria thaa ici nĩwe tũrenda akĩrwo na tiga ũguo na no wacindĩte award citũ akiuga ũcio na nĩwe mwega atũrie legacy yake ya Kameme ũguo nĩguo ndaingĩrire Kameme ndaingĩra Kameme ngĩkora atangathi othe mena ngari rĩu no niĩ ndaumĩraga ũtukũ ngathiĩ magũrũ KBC ngaikũrũka harĩa university ngari cia Kahawa West ndaikaraga harĩa 44 harĩa hamwe wa Irimũ ikiuga ũguo nĩguo mũkũnyitana ihenya niwe pinia hau ngaumĩra ngoya matatũ tondũ ndaumĩraga thaa ita cia ũtukũ ngakinya hau ngaikũrũka ngathiĩ hau nĩ ndirikanaga twanjia campaign cia Sabina atũtũmaga na ngari yake twakinya Gĩthũrai twĩna Ngoni agatwĩtia tondũ tũtiĩthiĩ gũkoma gwake rĩmwe nĩ twagĩkomaga kuo rĩrĩa ikaraga haha thome flat-inĩ akoya rĩu niĩ na Ngoni-rĩ nake Ngoni ũhoro wakwa Ngoni ngĩnda ndarĩ mwega ndaikara Bothebo rĩu tũgatigana na Ngoni twĩna kĩeha kĩingĩ mũno no tũkoya nduthi o mũndũ akambata na niĩ ngambata rĩu tũgatiganĩra mũndũ nĩ akinya ningĩ rũcinĩ tũkerwo harĩa tũkũrokanĩra na Ngai nĩ mwega tondu twathiire uguo twaikarakara ngĩigua kũu Media Max nĩ kũrethwo mũndũ arehwo Mirere na ngĩra Ngoni gũkũ nĩ ndaigua ta kũrendwo mũndũ na tondu kũrĩa ndĩrona twagũteithĩka ambia gwetha ng'ani akĩmweri ikĩ na no wega aratareke ndĩmwĩre be a true friend tondu mũrata nĩagagũkĩria handũ ũyũ ndangĩnĩka itherũ ũyũ Ngoni na akũu Mirere ngĩanjia kwĩra mũnene wakwa hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra mũndũ ũcio no igua araria na Gĩthweri arwaria na Gĩkũyũ ũtio nona rĩu ũguo araria na Gĩthweri ta mũgerie aria na Gĩkũyũ it's a long story kendĩmĩnyihie maitũ wa kaunti gĩthiĩ ngĩmwĩra akĩnjũri tondũ nĩ ndĩmũheaga mbia nĩ mũigaga
riu ndingĩaugĩire ngoni imana niĩ nĩngeragia kũiga no ngayanagia imwe ngatũma mũciĩ nĩgetha my mama one ndawa akĩmwĩra akĩnjũria ndawa akĩmwĩra niĩ nĩndendaga kadi tondũ kũneaga kadi cia TNA ngaingĩra nacio matatũ ndatwara kabati ofisi ya TNA na wanjie kũregister gĩkĩ mwana ndanoga ũma nĩ atĩ niĩ ndĩreka atĩa na kũrĩa ndutaga kameme gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũtarĩ ngari twetwo mũcemanio no niĩ ndĩũka na rũkũngũ magũrũ niĩ nginya na gatambaya tondũ ndakinyaga ngahurahura karatũ na nĩkĩo ona tũkĩenda iratũ ciendagio ngiri harĩa Simba iria cia kamũthece no ti material nĩ karexini keho gacainaga nĩ ka wet look ici iretwo wet look ithuĩ twanjire gwĩkĩra wet look tene tigai gũtũhũthia ũguo mũratũhũthia nĩgetha wathiĩ no ũkahura tũkaingĩra akĩnjũria ũyũ wĩna mbia cigana imwe niĩ mũhuko mbere na thutha ndĩna ngiri igana rĩrĩ na kũiga ngiri igana rĩmwe 2013 na hĩndĩ ĩyo kameme ndarĩhagwo around 20,000 nake akĩamba akĩngirĩra no na ndĩreka mathabu makwa ndĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ ngĩhana Gehazi ũrĩa Gehazi athiaga mũciĩ agathimĩra Elisha atekũmenya mbũri nĩkĩ gũkũ gũtarĩ kamwandeka mathabu ndona indo ciothe nĩ irĩ gũkũ no mwana gũtakoragwo ngĩũhĩga ngĩmenya hinya wothe wa Sabina umaga he mũrũme ngĩanjia kũbefriend mũthuri wake gũthambia ngari yake kũmwetha kũria eha ngĩthiĩ he Maina ũyũ ũrona haha hĩndĩ ĩyo Maina arĩ kũrĩa SSF House ngĩmũkora nyitĩte igana rĩmwe rĩakwa rĩarĩ mũhuko ngĩmwĩra nona Maina niĩ nĩnyonete ngari na icio mbia na ĩno message ya mwene thigari ĩrendwo ngiri magana macio rĩu ũthiĩ ũrĩhe kana ũne ngarĩhe Maina ndora no mũtũrainirie akĩnjĩra oka ũmĩena kono nĩ ndiacokire ofici yake na kũmwĩra nĩ wega agĩtonya hau ũndũ mũnene no mũnene agĩtonya hau Cooperative Bank ya SSF House ngĩona mwanake manjĩka kĩa meri akĩnengera ndanjĩrire nĩ kũngombera ndanjĩrire nĩ kũhe nginya mũthĩ ndiĩ ndamenya no nĩngirithagia ũguo niĩ ndĩngirithagia ũguo njũĩ nĩ ndaheirwo angĩkanjĩtie ũkũrũ-inĩ nĩ sawa nĩ ndagĩire no ndĩmũne ngĩkira ũguo ngĩrigwo njoke ĩngĩcoka ecirie kaũndũ niĩ ndamwĩrĩire stairs-inĩ cia SSF House reke ngoe rĩu niĩ tondũ ndiahutirie mbeca icio tondũ ingĩahutirie nĩ ndate ona tere ndaumire SSF House magũrũ nginya harĩa Tuskys rĩu na niĩ ndaririkana hakiri nĩ nderĩtwo mũndũ wothe gũkorwo Nairobi ũguo nĩ mũici tondũ nĩ moĩ kĩnunuho gĩake nĩ ndageririe kũhiũha ngĩthiĩ nginya Zimmerman tondũ gakari kau ndakagũrire Zimmerman karĩ ga Subaru ka blue ngĩkagũra na tondũ mũndũ ekũgĩa ngari ya mbere nĩ arĩ mĩaki na ngĩteng'era harĩa andũ a gũcora magakĩandĩkwo watchman tondũ ndarĩhaga show yetagwo ma watchman so this family ona to nginya kuma rĩrĩa mami apasi I want to say this Sabina he ũndũ ũtamenyaga warĩizaga mũndũ ũrĩa ũkarũgamĩrĩra andũ arĩa tondũ mĩario yothe yario nĩ my brother haha itangĩaheirwo guoko gwatha ndingĩhotaga nani kũheana guoko gwatha kũrĩa heanaga ũmũthĩ ũyũ hotaga gũteithia tondũ nĩ harĩ mũndũ wandeithirie reke ndĩkĩrĩrie na mũtumia ũyũ ũikarĩte haha ũyũ twĩ gwake ona memorial service ĩno nĩ mũtumia ũyũ ũrabangire na ararega kwaria nani kuma rĩrĩa mahinda ndapasi ũyũ ndarĩaria nani araragia na Hiramu rĩrĩa mũico arĩa arahoteire kũnjarĩria aranjũria what can we do in Nairobi ngĩmwĩra the only thing we can do nĩ tũcemanie handũ twĩre Ngai nĩ wega nĩ mĩaka 90 na gũthiĩ na igũrũ ĩrĩa mzee arahetwo akĩnjĩra do you have any place in mind
Gima tondu ni andũ arĩa megũka ti idi nĩ andũ othe tũngĩcemania gwaku niĩ ndirona arĩ thĩna. Mũtumia ũyũ ndanjokeire niĩ ona thĩ ĩngĩgathira nĩngeraga ciana cia Wangũnjiri mũtikananjĩtĩĩre ndanakoma ũrĩrĩ ũmwe na mami wanyu. Mũtumia ũyũ twararire nake ũrĩrĩ anyitĩte ũũ when I lost my first child. Mũtumia wakwa mũtikamake nĩoĩ rũgano ruothe na nĩoĩ ũrĩa ndanatiũka na ona rĩu ndũgamĩte nĩwe ũracokia ngatho. In my first marriage nĩ ndarĩ na kana gakwa ka mbere gakuĩrire thibitarĩ ĩno ĩtagwo Uhai. Sabina mokire na Wangũnjiri and I was so bitter tondũ mami arĩ mũrwaru na nĩ ndĩrenda ũrĩa mwana wakwa na nĩwe ndatua no rĩu nĩ akua. Nĩ ndirikanaga twarĩ na mũhunjia wĩ harĩ Arũ ũcio tumĩte gĩcagi kĩmwe nake akoretwo ndamũkorie mahũa-inĩ nake mwana wakwa akua nake wake acoka. Rĩu ngĩmwĩra aca ti ithuĩ thĩna na ti Ngai nĩ ndagĩtarĩ aya makorire haro kũu. Twateng'eragia ndagĩtarĩ kuma mũico ũrĩa nginya mũico ũrĩa na kũraga icicio ciao. Mũtumia ũyũ akĩngora ndĩ ruo-inĩ rũnene mũno, ruo rũnene mũno, akĩnyita ngari yakwa ndimenyaga kũrĩa yatwarirwo, akĩnjikia ngari yake nginya gwake nyũmba kwarĩ hwaĩ-inĩ. Kĩra Ngũnjiri rĩu we wĩbange na ciana ciaku Beni ararara haha. Na tondũ ndiakomete previously niĩ ndokĩra rũcinĩ ndarora ũguo ndonire gũkũ ti gwakwa, ngĩona mbica yake rĩu ngĩmenya kũrĩa ndĩ. Mũtumia ũyũ mũrona haha bena ũyũ nĩwe ũratũmire njoke kanitha. Anjĩtire gũkũ ahoete ngari ya ũhiki tondũ acirika na wa gũkũ nĩ mamenyerire mohiki mothe nĩ niĩ nguaga acirika a gũkũ. Njĩtagwo ngerũkĩra we mũhiki ũrehe ũthiĩ maku. Ndehete mũhiki gũkũ akĩnjĩta ofici kĩnjũrie Beni rũrika kanitha twambirie nawe twarĩagwo nĩ Thuraku Evergreen na tũingatirwo St Andrews hamwe nawe tũgĩthiĩ Arboretum nĩkuo twĩkire service ya mbere ya kanitha ũyũ mũikarĩte. Tũgĩthiĩ magũrũ tũkĩinaga yote yawezekana bila St Andrews na nĩkuo atũraga. Tũgĩthiĩ Arboretum tũkĩhunjia service ĩyo tũgĩcoka tũkiuma kũu tũgĩũka tũgĩthiĩ Evergreen. Evergreen sande ya mbere twarirwo nĩ Thuraku ithuothe service ndimenyaga ũrĩa acoka ona ndĩratũmagĩrwo gabica nĩ mwanake wake aranjĩra njĩkĩrĩte gathuti kairũ na shati ya yellow, aranjĩra ona sasa wewe. Akĩnjĩta kũrĩa akĩnjĩra Beni nĩ njĩrĩtwo na nĩ menyete thikũ ici ũranyua njohi ta andũ a kawaida. Mwĩra nyamũ nĩ ndĩrahĩnda mwĩra mbũthũ ndĩrahĩnda wega mwĩra naniĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndekorire hatĩka-inĩ gũtirĩ mũndũ wakuhĩrĩirie, gũtirĩ mũndũ wendire kũmenya maica makwa marahĩngĩcana nĩkĩ, na niĩ ngĩmenya kahinda-inĩ gaka nĩ ngũnyua tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga kũnguhĩrĩria, gũtirĩ mũndũ wendaga kũnjarĩria. Hĩndĩ ĩyo social media waingĩra Tuko, waingĩra Kilimani, waingĩra kũ no niĩ we ũngĩka atĩ onawe korwo nĩwe ĩtio hĩndĩ mbũthũ ũkome. Ngĩthiĩ gwetha solace hau ngĩmwĩra tondũ andũ arĩa ndĩciragia rekei ndĩmwĩre Christians arĩa mwĩ gũkũ kuhagĩrĩriai mũndũ ona rĩrĩa mũtareciria nĩ abataire gũkuhĩrĩria. Kwĩ andũ meciragia andũ othe nĩ strong, andũ nĩ makoragwo me weak
nĩ mwĩrĩ makoragwo na mũnene. Akĩnjĩra, this is what I want you to do. Ndĩrenda ũcoke kanitha-inĩ. Na tondũ Ngai nĩakũhete mũtumia na family yaku ĩga-stabilize, cokai kanitha. Mũnja wĩtagwo Mwangi ũyũ no wathire kũgĩra marũa kũrĩ mũtungatĩri ũyũ, tondũ gwitũ hindi ndũngĩamũrwo ũtahetwo transfer ya kũrĩa ũkoragwo. Na ũyũ nĩwe mũtungatĩri wakwa wa mũciĩ. Mena Kamori ũyũ na mũthũngũ nguonete pole, nguonete mũthuri wa Mbayo hana pasta mũthũngũ, tondũ nĩ mahana ũguo. Na nĩ mũthũngũ enjĩra nĩ ũkuona he mũndũ mũhanaine. Nĩo mokire makĩnjĩra tũrenda gũcokerere nguo. Ngĩmera nĩ ngũcokerera nguo, no niĩ wambe mwĩra Bishop wa Ng'ombe ndiracoka ndĩ deacon, tondũ nake ũyũ akoretwo rĩu akunũrwo atuĩka deacon. Ngĩmenya gũtirĩ hĩndĩ niĩ na Stanley tũngĩkorwo tũrĩ akathĩrwe na ndamũrĩtwo mbere yake ngathĩ iria ingĩ cia ihinda. Ngĩũkĩra ũguo gũbiaga akĩnja tũkwaria nake. Nĩcira warĩ mũnene mũno, twacirire mĩeri igana, mĩeri itatũ ingĩatuĩka. Ngĩkinya handũ ngĩmera ca nĩ mũrahĩngĩca, tondũ rĩu nĩ celeb na Friday nginya Sunday nĩguo tũrathiĩ road trip, na Ngai nĩakorwo ahe ngari njega nene. Rĩu ũyũ no wonaga ũhoro, tondũ ndamũtiga Friday tũrĩona Sunday na ndinacoka nĩ kwenda, nĩ tondũ rũciũ ndĩkĩ ndĩ wĩra. Nĩ gacira twacirire mĩeri ĩtatũ na atungatĩri aya makĩnjĩra rĩu ũrĩa mũgwĩka mũkwamũranĩrio na Stanley. Tũgĩbanga na maũndũ magĩbangwo. Stanley akĩhũrĩra akĩnjĩra ndũrakĩmenya nĩ okay. Ngĩmwĩra ngĩhitha ũyũ agĩthiĩ wika, ndonaga mbica hwaĩ-inĩ ndĩ na gũkũ Naivasha nĩ ma road trip. Ngĩmũria nĩ ndona nĩ kwathiĩ wega, ngĩnjĩra na nĩ ũkũragi. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ndamba kũra kidogo, tondũ niĩ nawe twamũranĩrio hatigũka wega, we thiaga. Ndamũrirwo mweri ũmwe after Deacon Stanley. Nĩ ngwenda kuga mũndũ wothe ũtemete itemi nĩgetha family ya pastor ĩkaugaga nĩ kũrĩ kamwe kao Ngai ambararĩtie. Ti kuga acio angĩ tũtiambararie, ithuothe tũrĩ arathime. Actually my brothers are blessed. Ndĩronire mũndũ ira tĩkĩrĩte mbica ya my brothers akiuga atĩ my brothers matĩkĩrĩte nguo njega. Mũndũ ũmwe nĩ arũgame haha auge atũmĩrwo mbica ya brother yake ũmwe wĩ gĩcagi, ũrĩa gũka na thuti ta ĩno ndĩ nayo na tai, ũcio nĩ tũkũmenya kwao nĩ dynasty. My brothers aya ũyũ pastor mũkora gwake, ona nĩ njũĩ mũronire nake ararĩ hau, nĩguo hana ũrĩa arahanaga ira. Ndĩrerire mũndũ ũcio, we mweneri wĩ mũteithĩtie brothers